Thutha wa ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kerĩ ga kiumia gĩkĩ ya kũria aikari a matũra ma Kĩnjabi arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ituĩka mathame magũrũ-inĩ ma Kĩnjabi, matũra-inĩ ma Ruiru na Kamuchira, bamĩrĩ 86 nĩ irakoretwo ciathamio nĩ thirikari, na aya nĩ arĩa mararĩ ũgwati-inĩ mũnene kumana na ituĩka rĩrĩa rĩoragirie andũ matanyihĩire 60 mwena ũyũ. Water volumes are also increasing downstream, so we've already moved 86 households to AIC Ruiru and Kamuchira were the highest hit, so there is a church that is on the higher ground, so we've moved 86 families there until we check on the progress of the rainfall. No aikari arĩa matarakoretwo mathama na arĩa kũrerĩkana atĩ matũra mao marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka kumana na mbura ĩrĩa ĩraura mahinda kwa mahinda gũkũ nĩ gatagatĩ ka arĩa morĩtio mathame o rĩo. Tũrarigwo tũgũthama tũgĩthiĩ nakũ, na kĩũndũ gĩkĩ kĩronekire gũkũ gwitũ kĩraumire Kĩnjabi gĩkũrũ, na ti iria rĩrarĩ ho no trench yarĩ ho ya mũgithi, na thĩna ũrĩa tũronire gũkũ tondũ trench ĩyo nĩ ĩrathirire, tũtireciria nĩ gũcoka rĩngĩ. Tũtirĩ mĩgũnda twĩnayo ĩngĩ nĩgetha tũkĩhamie ciana citũ tũcitware kuo, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Ũguo thirikari nĩ tũkũmĩũria ĩingĩrĩre gatagatĩ ĩtũteithie tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno ta ithuĩ atumia. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, na ĩgo thirikari yagĩtũra tũthame ĩtue tũige handũ Maaĩ mahĩtũka-rĩ ĩgatũcokia, tondũ rĩu kwĩra mũndũ athame na ciana na ndũĩ harĩa ũrathiĩ ũgũthiĩ kũ. Korwo yatuoya tu ona ĩtũre ikarai haha nginya Maaĩ magathira tũcoke twĩ sawa tũtiregete. Matũra ma Kamuchira na Ruiru mwena wa Maaĩ Mahiũ nĩmo mahutĩtio nĩ ũgwati ũyũ, kuona matũra maya marĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ĩgeragwo nĩ maaĩ ma mbura kuma ihũrũrũka-inĩ cia Kĩnjabi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.